Gereri haha. Andu aria manetwo ni Ngai na makambarario mageraga ruini runene muno. Turaria uhoro wa mundu urero ni Ngai atiriri. Riu coka. No minya arero coke ku. Kwi mukuru uria. Tondu kumita na ku. Nero ojere ogukite nayo. Riu coka. Nikyo ndamura mutikamake. Na ndukaririo ni maundu mangi muno. Umenye ati Ngai waku ari onawe. Na no akuhoti wa gucoka. Okuo raigatitwo. Utheremerio kuo. Amen. Akihondoka. Acoke na thutha. Ukinya wero wa Dameski. Akiro kinya wero wa Dameski. Na wakinya kuo waitiriria Hazaeli maguta. Nitha wega aitiriria Hazaeli maguta. Atuike muthamaki wa guthamaka Suriata. Atewe coka na njira ogokite. Wakinya Dameski oitiriria Hazaeli maguta atuike muthinjiri Ngai. Atuike muthamaki. Muthamaki wa Suriata. Muthamaki wa Suriata ne aretwa u. Ndamuranyita. Hazaelo na Gikuyu. Amaitiririe maguta tuke muthamaki wa Suriata. Nake Jehu wa Nimshi. Umwitiririe maguta atuike muthamaki wa guthamakira Israeli. Ta imagine mundu uria kweyendaga kwiyuraga akwire rungu rwa muti akwire ngurunga hena wira uma mutigaru na Ngai jangire kokwe utareketie mission ndahoya cancer ndikamuone ndahoya diabetes ndikamuone metina baraba ndikamuone oraga ni matikamuone ithitu itigakuone nigetha kiria thiini waku utarive. Ona ninge waitiririe Elisha wa Safatu wa kuu Abeli Mehola umwitiririe maguta niguo agatuika munabii ithenya riaku. Elisha. Yes. Thikiriria coka na thutha uitiririe Hazaeli maguta atuika muthamaki. Haya ucoke uitiririe Jehu maguta atuika muthamaki. Ucoke onyite Elisha omwitiririe maguta atuika munabii. Ngai arenda kumwira atiriri ukwenda gukua we muteine ukwenda gwikura ngurunga ukwenda gukura kinina kitina kia mute ona no kuga agirire gukua tari angi no thiini waku ri kuri indo tangikua nacio hena thamaki ere na munabii umwe hena thamaki ere thiini waku na munabii umwe hena ona wewe oh my God kwena duka ciaku ona supermarket ciaku company ciaku degree ciaku muthuri waku ciana ciaku ona kodura ciona ndogokua ndogokua utarutete thamaki no karuta nabii.